Igongona-inĩ rĩa kũgaĩra ngurubu itiganĩte kuma mwena wa Gĩthũngũri kĩgĩna kĩa Uwezo, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gabriel Kago nĩ aroririe ikundi ici ihũthĩre kĩgĩna kĩrĩa igaĩirwo na njĩra ĩgwete nĩguo ihote gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Mũtumia wothe, mũyuthi wothe ahote gwĩkũria tondũ mawĩra maga ti kuga atĩ we ndũngĩhota gũ create your own employment. Na arĩa meyũmbĩte thĩinĩ wa ikundi itiganĩte muoroto-inĩ wa kũgunĩka na kĩgĩna kĩu kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ marutĩte ihoya makĩũria kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo kuona ikundi nyingĩ nĩ iremetwo nĩ kũhingia matanya ma tabarĩra ciao nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mbeca nini. Andũ aingĩ nĩ capital magaga ya kwambĩrĩria kawĩra karĩa menako ngurubu ĩrenda kwanjia makaga mbia, koguo korwo no mahote kuongerera mbeca ici rĩ, at least no tũkorwo tũkĩhota kũinua mawĩra maitũ na tũhote gũteithĩka. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbeũ njĩthĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩyo nĩ marekinyirie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩraharĩrĩrio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩyo ya kwarĩrĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ ingĩhota gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ o hamwe na kuona mawĩra. Tuma na mũcemanio wa Youth Career Day nigetha tũhote gũbundithia youth aitũ ũrĩa mangĩhota gũcagũra kĩrĩa marenda mũtũrĩre-inĩ wao. Sasa juu ya hii mikutano sasa youth wataweza kujiepusha na mambo kama ya kutumia madawa na pia peer pressure. Lakini wakijiunga na hii wataweza kuendeleza nchi. Andĩkani onao nĩ maroririo mahe mbeũ njĩthĩ mweke wa gũthiĩ gũthomera kambuni-inĩ ciao ũrĩa cirutaga wĩra, kuona aingĩ ao maraga mawĩra nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo wa ũrĩa wĩra wa kothi iria mathomeire wagĩrĩirwo kũrutwo. Okay, ciana nyingĩ twatwara kĩrĩa ma polytechnic na igathoma, no changamoto ĩrĩa twĩnayo nĩ rĩrĩ, after cia graduate iracoka macinani. No tũhoe at least all county ĩgĩe na small industry ĩngĩhota gũteithia youth acio. Mbeũ njĩthĩ arĩa marekinyĩtie nĩ maracokeirie atongoria ao ngatho nĩ ũndũ wa gũbanga kĩgomano kĩu kuona nĩ kĩramacokeirie mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wao no wagĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.